niĩ no ndĩrahoya ngĩreherwo mũndũ nĩ Ngai rũhoro rwaku nĩ rwanyuirwo thubu rwakwa nĩ rwanyuirwo Gatha cia mwanya njitagwo Jojo wakamuna ngwiraga niko ka chonjo kama jonjo na mbenye wo muthite guku mwena wa Ngoigwa mwena wa Thika na ngwiraga guku ni gwa Kururia TV na niko gutaumagwo na mbenye wo muthite na mweni wa mwanya tukimenya ritwa riake uria gitagwo uria gikaga hari akiambiriirie na hari agikinyite. Karibu sana Assunta. Asante sana. Wakiro atia? Tena uru. Ndĩrenda welcome guku gwitũ. Thank you for visiting. Yes, ni njĩtagwo Assunta Kamau. Yeah. De mamu wa tũirĩtu twĩrĩ. Yes. Na kwenda makoto makiuria kai twiha gusha to mahando gutuona. Tũirĩtu twakwa twĩ mũciĩ gwĩciria thaa ici nĩ maumĩrĩte thukuru. Nĩguo. Yes. Itũire harĩa wambĩrĩirie hihi idea ũyũ kana ũhoro wa ũkĩruga keki na nĩguo ũkinye ha ũkinyĩte. Niĩ keki ndirĩ ndakorwo na rĩciria rĩa keki before then. Aya, ndiakoretwo ndĩrĩ na any idea that I would ever bake in my life. But in 2017 ndambĩrĩirie kũgĩa ga craving ga keki ndarĩ mũritũ so I was craving cakes. Wale craving yendaga kũrĩa hihi kana gũkorwo ũkĩenda kũruga? Ndarĩ na craving ya kũrĩa ndatũraga Quickmart ya Rwaka nginya ndaingĩraga masoja makanjũria madam wa keki no oka. And then there is a time the bakery people used to give me keki imekauka. So I started complaining. So every time they saw me coming in wangenitafutia keki yenye si iko kwa counter ingine. So but then I felt like ndĩra na gabia nyingĩ mũno ngĩgĩraga keki o mũthenya. So I started baking for my own self. At that time ndio jikokoa ilikuwa ina trend. Tondũ nĩndonaga keki nĩ irugagwo na jiko and that is what I could afford at that time. So ni ndathire ngĩgũra jikokoa. At that time it was 3500. Then ndarugaga kienyeji ile ya kuweka sufuria na tomakara haha igũrũ. Na hĩndĩ ũkũruga ũguo nĩ ũkuona customer? Asa hĩndĩ ndarugaga ciakwa cia mũciĩ. Ciarĩ cia customer. No nĩ ndetĩaga mũno ngenda kuonia andũ social media ndĩrahota kũruga keki. So there is one time a friend of mine was graduating in December, kwa December of 2017. Agĩũka akĩnjĩra niĩ ndĩrenda ũndugĩre keki ya graduation. Ndirĩ nda ice keki. I had never iced a cake in my life. So the order is here a 3 kg gorofa 3. What am I supposed to? Keki nimepika imeiva. But then how do I do the decoration? Niĩ ngĩgeria backfire. I was using still the YouTube tutorials kwetha gũthondeka icing. Rĩu rĩrĩa ndonire nĩ ya backfire biũ na graduation nĩ rũciũ rĩ ndathire Quickmart o kũu ndagũraga keki. Ngĩmera atĩrĩrĩ inyuĩ to nĩ nyonaga mũkĩdecorate keki wega rĩ can I hire one of you tonight anisaidie kudecorate. There was a guy alikuwa anaitwa Steve. He agreed to come and help me with the decoration. That cake I'll show you vile inakaa. It was not the perfect cake but hapo ndio niliona I can do this business. How niho ndambĩrĩirie kũruga keki. How niho ndambĩrĩirie I started thinking I can venture in this direction as my career. Rĩu nĩguo ũkĩambĩrĩrie gũkĩruga wega rĩ indo cia kũruga warutire kũ hihi no wayena kamũthithũ weigĩire hihi? Niĩ ndambĩrĩirie kũgĩa na interest iyo rĩu ya kũmĩtua biacara rĩ ndambĩrĩirie kũrelate na andũ marĩ hakuhĩ nani marugaga keki hĩndĩ ĩyo ndaikaragĩra mwena wa Rwaka. And hena mũirĩtu ũmwe in particular wĩtagwo Betty Muchai na thaa ici ena bakery yake ĩtagwo The Cake Nurse 254. Madam ũcio ndambringire very close to me. Ndamwĩtagia tũkeki twa ciana nyũmba. Onokorwo ndĩrerugĩra rĩ ndiendaga kũmuonia ndĩraruga no ndendaga oke nĩgetha oke atuĩke mũrata. So niwe wani guidire hĩndĩ ndamwĩrire ndĩrenda kũmenya kũrĩa agũraga tũindo twa keki nĩ ani guidire nĩ anyonagia nduka cia kũgũra indo. Yes. Koguo hĩndĩ no wĩka mũthithũ wĩigĩire hihi kana nĩ ũrakoretwo webanga wega? Hĩndĩ ĩyo maica matiarĩ moru koguo ndarĩ sawa. Life was so easy. Life was so easy for me at that time. And so ndiaragĩire thĩna mũno go start up. So it was so easy for me. Nĩ gũkorwo nĩ wa flow wega gũka kĩng'ũki gĩa COVID-19. Hihi we wahutĩtie makĩria nĩ kĩng'ũki gĩkĩ? COVID nĩ atũgũthire mũno especially us in the hospitality industry. Tondũ nĩwona kwahingwo andũ matiakoragwo na events. Weddings were cancelled, parties were cancelled.
easy place za recreation zilifungwa. So orders went from mpaka zero. There were no orders. Ngine hakinyire point give up na wira wakwa. I loved my job. No ndakinyire hado give up na githigetha wira kundu kungi. Akwiyo thige shagi. Nie neda hitirwo muno tondu niona nyumba ndahingire na ngea ciana ciakwa na tugithiko kwa mathe. Tulienda tukakaa kwa my mom for a while. No ngiona terere, it's not good. Jikare oguo ndina karia na no thi handu na nyone oboco. Koguo ndambiriria gwetha wira. Na ni ndarutire wira handu mukawa-ini wa mundu. Uhindi ni hingite horo wa urugu wa keki. Ndahingite drips and cream. Indo ciothe ciakwa ngaciohania ngacigathito kwa my mom. Koguo tha icio drips and cream was not functioning. Na ndino ru customer ya hihi wako weto akigini matia kulagia. Ya ne majoragia no ru ingekire ate. I used to forward them to other bakers. Yes. No ari horo wa mamu wanyu gukora agikwamukira mucii na reko thiire endaga uthome. Ri aiguire no ambie horo wa urugu wa keki. Na kuri hihi asuta yeah, my mom always wanted me to be a nurse or a doctor. And so, you ndarekia thukuru ongire ndagitari tha ici. Ndiari no ndocio ngoro-ini yakwa nie ndiendete I don't sina hiyo nguvu ya kutibu watu na kuona those graphic things. Koguo nie undu ucio ndwari ngoro-ini yakwa. No my mom niageragia muno kundindikiriria nginya tuga akandwara KMTC tukoririria nginya ma connection ku uko uthome. No nie ndiari no undu ucio. Koguo ndarikia thukuru ndambire guikara home because the fact that you have not decided, muciari ni amba gukuhega chance whereby wicige tondu there is no point utware mwana thukuru age guthoma ati tondu wa mu push into the career that they did not want. Koguo ni ndambire guikara but I never pursued that medicine. So asunta gukorwo ati ndwagithire cukuru wahota ati kugin crowd ya kuri nginya haha wikinyite kana ni wahuthirie platforms iriku niguo gukorwo ukiguciriria customers aku? Ni from the word go na itanambiriria biashara ndari mundu very active on social media. I never knew niwe gatwika my platform ya biashara. Koguo ni ndari very aggressive social media. Ndambiririe na ko post Facebook ni ndiradia keki ni ndiraruga keki njega na ndio ngiona keki iria nda postaga hindi yo. No, the reception I was getting from my friends on Facebook and other platforms, it was so good. Like the encouragement ndarugagira mundu keki we tha ici ngimirona ona ndingenda kuga ni wari wa ira wakwa. No andu ni maguraga na maga post nginya page ni ciao makauga ni ndamarugira. So ndathire uguo kahora ngihingura Facebook page. There is one time I had a very Facebook page yangu ilikuwa na following, a big following. Ilikuwa inaitwa Asunta's Kitchen. At that time sikuwa na drips and cream. But I don't know what happened, it was hacked. So I had to start from scratch again. So ngiambiriria riu hindi ni ndakamite up na the name Drips and Cream. Na Drips and Cream came up very funny because ritwa riu ndakamire up na rio tondu hena murata warugaga keki. No uria ungiko wina andu mararuga keki arata. And then ndadmayaga muno keki ciake uria thondekaga cream gake gakoroge very smooth na to drips ne to nyamu tu wonaga tugikoroka keki ni tu wonaga katakara nyoruruka uguo keki ni cietagwo drips tariu teno iyo nio drips rugira muiretu uyu atiriri hey your cakes the drips and cream zinakaanga poa sana. And then nyurai wagweta kindu gigatinda gikigugia haki. Okaigwa gitiri kia gwetwo handu. Gitiri kia gwetwo and then I was looking for a business name for my company. No ndamwira na tokorwo in my heart there atiriri kau karitwa ni gakumukenia na ni akuya ritwa riu koguo ndamwirira atiriri she's called Tabs. Ni murugi wa keki ya Ruiru. Ngimwira Tabs, why don't you use this name for your company tondu etaga Tabs Cakes. She ignored. So ngemwira atiriri please allow me to take this name na usisikie vibaya. The following day I registered the company as Drips and Cream and I owned the name. Yes. Kiambiriria hau. Tigire horo wa githio guo hare Facebook ndirakiona hihi kundu giko wikirite interest in men. Hihi kai customer yakuma ikorogo mani arume na hihi kuri andu makoroto makiuria kana ni ukire mundu.
anyway, as a female, my interest would definitely be men. Atire na udoge I would be interested in men generally. Mashokerie kiuria. Aria maroria. Niĩ no ndĩrahoya ngĩreherwo mũndũ nĩ Ngai. Rũhoro rwaku nĩ rwanyuo thubu. Rwakwa nĩ rwanyuirwo. Na arĩa ndonete me potential ngĩmatwara nginya gwa cũcũ witũ na makĩũra na mata ma cũcũ witũ matuĩrwo mata. Rĩu no nĩ njũĩ Ngai nĩ akũndehera. Nĩakũrehe. Rĩu ũhoro wa gũkĩambĩrĩria nduka ĩno ona mũndũ arĩa harĩa bara nĩ aragucĩrĩrio nĩ marangi maya. Hihi wambia weciria atĩa gũka kwambĩrĩria nduka ĩno haha? Ndauma kũrĩa ndarĩ wĩra rĩ ndanoga nĩ kũrutĩra wĩra mũndũ rĩ nĩ nderire Ngai mũno ngiuma haha please mandeithia njokererie wĩra wakwa na ũnjoe na igũrũ. Koguo nĩ hĩndĩ ĩno ya COVID? Mwaka ũyũ this shop is very new, it's a new baby, it's not even 2 months old. Koguo niĩ nĩ ndagĩire mwaka ũyũ nĩ ngoretwo mũno na kĩo na kũgeria ku bring my brand back. Nĩ ngeretie mũno koguo ndaikarire ũguo tondũ ndũrĩte ndugĩire keki ciakwa nyũmba rĩ ngiuga atĩrĩrĩ customers nĩ manjũragia mũno tũgũka gũkuonera kũ tukione wĩra waku and then in this era that we are in there is a lot of fraud on social media kwĩna andũ matangĩgwĩtĩkia matakuona nĩkĩũreka so ndagĩire na ka motivation keuga kũhingũra nduka na ngĩshare even the idea with onoko wĩragwo ndũgacie kĩroto gĩaku na mũndũ niĩ nĩ ndaririe na andũ na hena andũ specific one sitting twaikarire na andũ kadhaa ngĩmera niĩ ndĩna kĩroto gĩkĩ no maũndũ mahana ũũ na maũndũ mahanire nĩ ũndũ wake wa COVID na niĩ the reception I got from those people was so nĩ andũ ndugĩire keki for a while nĩ manyitĩrĩire na makĩhe their support. It was financial and I'm so grateful. Kada ngĩkĩo magweta haha nĩguo kĩmacokerie ngatho rĩngĩ ndũkagĩa kanya kangĩ ga kũmacokeria ngatho. Mũndũ gwĩtwo Mũthee Kĩengei wa Watoria, I want to thank you so much. Nĩtwaikarire nawe na ngĩkwĩra ndĩna kĩroto gĩa gũkorwo na nduka yakwa nĩgetha ngĩgrow wĩra wakwa na nĩwatekirie ũndũ ũcio seriously na ũkĩnjĩra harĩa ũkũhota nĩ ũkũni support. I want to thank you plus a guy called Mofam na mũndũ ũngĩ wĩtagwo Mũrĩithi. Those guys supported me on a sitting that we went just around. Ngĩmera kũhana ũũ no nĩ maheire kagĩna fulani makĩnjĩra thibe yake. And I'm so grateful to you guys. Nani guka wa Nairobi ngũkĩmwĩra ndĩna gabiacara ndĩrakĩambĩrĩria ĩ. Agĩkĩiguo kĩa anyitĩrĩre. Na rĩu gũkorwo atĩ nĩ wahingũra nduka yaku na nĩwe brand wega ta Drips and Cream. Nĩ hotete gũkorwo ũkĩwork na big companies na big names. Rĩtwa rĩakwa nĩ rĩthiĩte na ngahota kũwork na company different. Ta hena kambuni ya mĩciĩ ĩtagwo Mrs Homes, hena Mahiga Homes me Westlands nĩ ndĩmarugĩire keki, ICA Lion nĩ ngoretwo ngĩmarugĩra keki of late na bado kwĩna andũ angĩ meo media-inĩ no ndĩmarugĩire ta MC Kajim na ararĩ na birthday twenda gũkũwish happy birthday ona keki rĩ njĩra nĩ gũka and yeah tũwakĩte na andũ kadhaa. Ndĩrona nĩ wĩra mwega mũno ũrakĩruta na hihi keki ciaku nĩ mũthemba rĩu ta rĩu ĩno nĩ keki kana nĩ ndũ? Keki nĩ tũrugaga nyingĩ no ĩno ti keki ndũgetigĩre kũmĩhutia. Ici ciĩtagwo dummy. Nĩcio tũtũmagĩra hĩndĩ ĩrĩa mũndũ enda gũshowcase wĩra wake tondũ ndũngĩtinda ũkĩrugaga keki hĩndĩ ciothe it's tedious na nĩ hathara bado. Koguo nĩ tũkoragwo na indo ciĩtagwo dummies ũmĩdekorĩtaga ũrĩa ũrenda. Customer waku oka rĩ arakũria kana no nyone keki ya kana rĩ nĩ umuonagia no ngũthondekere keki hana ũũ no nĩ arona kĩndũ no kamwĩra ũkũmũthondekera kĩndũ ta kĩu. Yes. Na rĩu flavor ciaku nĩ mũthemba ũrĩkũ? Flavor citũ nĩ nyingĩ, kwĩna vanilla, kwĩna orange, kwĩna blueberry. Keki nĩ nyingĩ. Yes. Na bado ona cream twĩkĩraga cream ya whipped cream kana butter cream kana hard icing. Na mũndũ angĩenda gũbatara kana mũndũ ũrenda gũkuona arenda hihi kuonda keki rora kamera ĩrĩa ũngĩmwĩra harĩa angĩkũnyita. Mwĩroreri wa Kuroria TV ũngĩenda gwĩtia keki kũrĩ ithuĩ social media twĩtaga Drips and Cream on Instagram, Drips and Cream on Facebook na bado no ũtũkore haha studio-inĩ citũ tũkoragwo mwena wa Ngoingwa Thika handũ hetagwo Classic.
Yes. Assumpta tiga au koro mukiruga keki kuri indo ingĩ ũkoragwo hihi ũkĩendia kana ũkĩruga? Nĩ tũthondekagĩra andũ indo nyingĩ, other snacks. Okay. Tũthondekagĩra andũ cookies, tũthondekagĩra andũ cupcakes ta ici mũrona haha. Tũthondekagĩra andũ yogurt, these are homemade yogurts. Nĩyo ithondekeire? Yes. Okay. Yes, na cinnamon rolls na snacks ingĩ nyingĩ. Yes. Na ndĩrona haha he kanyamũ gatiga garetwo Jack Daniels. Kau hihi ndũgĩtĩra wako tondũ niĩ ndigĩkoĩ ũguo. Tũtũ-rĩ nĩ tũkoragwo natuo ta andũ a keki. Ũngĩkorwo we wendete juice ya Del Monte kana wendete kĩndũ fulani, ta rĩu ũrĩa ciana cikoragwo ciendete gatuni, nĩ twĩkĩragĩra andũ mbica cia katuni kana mbica yaku na nĩ mbica ĩkũrĩo. No kũrĩ andũ angĩ wa gũkundas tũmekagĩrĩra keki yao nĩ tũmathimagĩra na kĩrĩa drink ĩrĩa mendete. Ta rĩu andũ a Jack Daniels tũmekĩragĩra tũcuba tũtũ nĩ tũnini, andũ no mone ũgĩpost social media tũcohi mageciria. Rĩu haha nĩ kama gaka? Ni kau nĩ kama, nĩ gacohi kama, nĩ gacohi kanini. Koguo mũndũ wa gũkunda ũmwĩkagĩra gaka? Ni tũmwĩkagĩrĩra tũtũ keki-inĩ yake, no tũtiĩkĩraga tũkĩruga, tũkoragwo tũrĩ twa theme peke yake. Mwĩrori wa Kuroria TV ngwĩciria tũkĩrĩkia tũkona ithuĩ tũgĩkĩrora kana nĩ kama. Na hihi Assumpta kũrĩ andũ hihi ũkoragwo ũkĩrutithania wĩra nao na mũkoragwo hihi mũkĩrirĩtie atĩa nao? For a while ngoretwo ngĩruta wĩra ũyũ ndĩ wika, no nĩ ndanyitĩrĩire hena mũndũ twakoragwo nake, no tũrĩ o nake okĩte gwakwa andeithie na wĩra wakwa, no nĩ anyonirie na interest mũno ya kũruga keki na niĩ ndiamindire gũshare the information I had. Koguo niĩ nĩ ndamuonire kũruga keki na thaa ici tũkĩaria nĩwe tũteithanagia nake, and she's also under salary from Drips and Cream. Koguo kuma gũthomera YouTube na nginya ho kinyite ni hotete gukorwo ugicreate employment. Yes. Ucia no ndumaga muno urakiruta na hihi uthie na mbere. Na tukenete na makiria ona customer aku igoretwo hihi thoma comment ngakiona keki ciaku ici na cama muno kana gwi kindu hihi ukiongagirira. Keki turugaga na wendo tondu niturenda rucio mugacoka. Koguo tumirugaga wega biũ nigetha ugacoka rucio. Yes. Kiugo gĩaku kĩa mũico. Hiyo ndio napeanaga dakika. Thank you, naambia thank you kwa kuja and you are welcome. Sawa? Twende. Mwĩroreri wa Kuroria TV ndenda kumwelcome mukage mũrĩe keki citũ tondu keki citũ nĩ njega biũ. Na mũngĩenda kuorder na ithuĩ no mũtũkore social media, Facebook twĩtaga Drips and Cream na Instagram twĩtaga Drips and Cream na YouTube bado no Drips and Cream, na tũrathomithia andũ kũruga keki. Tũragerio na ithuĩ gũgĩpass information kana ku add more information on the platform. Koguo nĩtũrenda kumwelcome na you will enjoy our cakes. Nema. Ona ndore wagenia nĩ rĩrĩ, ona mũndũ atagũrĩte smell ĩrĩa ũrakĩmũhe ũkĩamũkĩra customer. Ona mũndũ atakũraga akĩgũra. Customer nĩ endaga gũkenio tondu ũngĩũka haha ũmũigĩire kĩcura ndagũgũra no nginya ũmũkenerere. Yes, because after all you need them. Etagwo customer service. Yes. Mwĩroreri wa Kuroria TV mũthenya ũmũthĩ tũgũkinyia hau o ta ũrĩa ngwĩraga gĩkuka chonjo kama jonjo o ta ũrĩa wakĩiguo nĩ keki cia Drips and Cream. Koguo wĩna igongona o rĩothe rĩrabatara keki handũ ti hangĩ nĩ haha Drips and Cream. Tũrona mũthenya ũcio ũngĩ njĩtagwo Jonjo wa Kamau.